Nancy Gatwiri ni mutumia wina ruo na mumaku ngoro ni gukorwo athecetwo ni muthuriwe na kahiu uria mahikanitie kwa ihinda ria miaka 5 magia na ngucanio. Mahitanitie mwaka muthiru na Gatwiri agicoka kwao, no muthuriwe aroka na arauga ni arenda macokano. Mwanake ndi arehire agicoka akirwa itono arehire mburi akirumire muiretu witu ndangiuma guta utareta mwate na harika ngia tukumya mutumia waku. Mwanake nararehire riu areheri na kuligana na mwanake okira akeja kuga ni sorry ri riu bamya turafaga tucokano turafaga giatho gia 2027 ni gucoka. Mbere ya ciumia icio igire ithire, Karanja aracera gwa Gatwiri na aramutwara thoko kugura indo arabataraga, na hau niho ndeto irambiriirie. Riu ajira tuthie rumu ndama tukuthie rumu ri na 27 ndacoka gwaku 27 ri na wete umiririe mwaka mugima kithuko 7 no wiki gicia tiga we umiririe ntukona na hindi riku tuwona na hindi yo. Mwanake u ni aranjia kurakaria na ni ndiona riu tarakara aranguhiririe ri anguhiriria to no kayo arekire oguo atondorete oguo ina gitwambatanitie nake oguo ri arokia thecete na kayo oguo. Wodini o ino kwina murwaru ungi urahonia nguraro cia haro ici cia kimucii. Na witu ni ndukuma na ndi mutumia wa miaka 35 na ndina ciana 3 na riu ni muthuri urahurire nikio ngomete guku thibitari akahura kandi yake guku mwiri wothe ni ruo. Kuringana na ndagitari munene wa thibitari ino Alfred Kilonzo, arwaru ayere ni matete thakame nyingi no matiri hatikaini. Tunaona kwa kuumizwa na domestic violence inakaa inaongezeka. Tunaendelea kupata watu ambao wanawake ambao wanasema wamepigwa, sana sana ni wanawake. Hii tunaona inaendelea kuongezeka, lakini tunaona pia kuna wengine huko nje labda hawafiki kwetu. Lakini kama hospitali tuko tayari kama yote imefanyika tufanye pande yetu, na sehemu nyingine ya serikali ikifanya kazi yake. Muthuri wa Gatwiri ahingiirwo ceceni ya borithi ya Nanyuki.